Mothe nĩ mweri 28 April 2026 na nĩ kuga atĩ April athiĩthirĩtie ũguo mwaka ũyũ anga nĩ ũrateng'era gũteng'era ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwaura gwitũ nĩ kũhana kura Nairobi County na nĩ tũramitanya nĩgetha tũgĩe na mbura ĩna kĩmera so geithĩka mũno makĩria na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya mangĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna Dr. Jane Machira ũtũrĩire rĩu no ndĩmũgeithire Happy New Year Dr. Jane. Happy New Year. Nĩguo ndakena mũno yani mĩgĩthi gũkinya nĩguo tũrakwĩra Happy New Year. Aca no ndĩmuonaga niĩ kona ta tũrĩ hamwe ũkona ta tũrĩ haha hamwe good na hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũkwarĩrĩria topic we ũtũrĩtie na ũgatwĩra nĩ ũkwenda tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na tũraria ũhoro wĩgiĩ family planning kana kũbanga ũciari na kũbanga ũciari tũgũkorwo hita rĩngĩ tũkĩrora njĩra ciothe cia kũbanga ũciari na ngwenda kĩũria kĩingĩ kiume kũrĩ we nĩ ngwĩra kĩũria gĩakwa ndakĩũrĩria nĩ kĩragũthomithia gĩaku nakĩo watũria handũ ũrenda hita rĩngĩ gũtarĩrio makĩria oro nakĩo gĩgathomithia ndagĩtarĩ na gathomithia nginya mũndũ ũcio ũngĩ wĩroreire na hau koguo family planning kana njĩra itiganĩte cia gũbanga ũciari icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kengũnyiti ũgeni thĩinĩ wa 22488 nĩgetha wone avenue kana njĩra ya gũtũma kĩũria gĩaku na njoke ningĩ gũtũme nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ũrĩa ndagĩtarĩ gũtũma thĩinĩ wa TikTok thĩinĩ wa Instagram thĩinĩ wa page ciothe cia Inooro TV arĩa mũgera page nĩ wa mũturi ciothe Facebook nĩ tũmũkoraga na mũkagera nginya thĩinĩ wa nginya twandĩkagĩrwo marũa Dr. Jane. Yes. Okay. Nĩkũrera metĩkĩtie kwandĩkana nĩ wega ma. Piũ. Makandĩka na handwriting na mũndũ agatũtũmĩra kĩũria na nĩ tũkenaga mũno makĩria so geithĩka Dr. Jane. Ndageithĩka mũno. Ngatho nĩ gũka. Nĩ wega mũno na ndakena mũno gũkorwo. Nĩ njũĩ watinda thieta watinda busy. Ndatinda busy no njiguaga wega mũno ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ta mũciĩ. Nĩguo good rĩu rĩ family planning na nĩcio tũkwaria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa family planning tũrauga atĩa tondũ nĩ tũkũhutia disadvantages advantages mithi nyingĩ tũragio family planning nĩ rĩtwa of course rĩrakiuga ũrĩa rĩkaga mũno mũno nĩ gũ space kũgirĩrĩria mũndũ kũgĩa nda rĩrĩa atarenda na nĩ ĩteithagia andũ arĩa ona marenda ciana kũhota kwĩbanga rĩrĩa marenda kũgĩa ciana tondũ mũndũ akĩgĩa kana nĩ wega gagĩkũra kũre na akĩgĩa ciana iria kũhota kũrera nĩwe tugaga okaga na thani yake no nĩ wega rĩmwe gũkĩona thani ĩyo ĩkĩigana atĩa hau ndirona ta ndĩ hau nĩyo nĩ tũgũbatara tweherete mwana kana thani yake ndigwĩciria no akorwo nĩguo niĩ nyendete ciana mũno koguo ũrĩa ũragĩa ingĩ noguo thani ciroka na nĩ wega of course mũndũ kũrora nĩkĩ angĩhota kũhe mwana ũyũ koguo nĩ kũrĩ njĩra ngũrani cia gũteithia andũ kũhota kwĩbanga reke twambĩrĩrie o haha igũrũ biũ harĩa twĩtaga peak tũhote gũthiĩ na thĩ nĩ kũrĩ njĩra iria permanent na nĩ kũrĩ iria cia kahinda kanini ta mũndũ angĩkorwo arĩkĩtie kũgĩa mwana kana arĩa nĩ kũrĩ conditions imwe cia kĩmedical ũkwĩrwo mama ndũkagĩa mwana tondũ nĩ kũrehe hatari harĩ maica maku kaingĩ andũ arĩa mena mathĩna maingĩ ma ngoro ĩgakorwo ndĩkĩhota gũkua kana organs ingĩ ũcio nĩ akwĩrwo hinga biũ koguo acio nĩ kũrĩ permanent methods na nĩ kũrĩ itarĩ permanent na permanent methods reke tũciarie na tũrĩkanie nacio tondũ ti nyingĩ nĩ kũrĩ arĩa matinagio tube ĩrĩa twĩtaga BTL okay bilateral tubal ligation na nĩ kũrĩ vasectomy ĩrĩa ya arũme abũidro no gĩtheka ũreciria arũme ya Kenya matiĩkaga vasectomy ndirĩ ndona kuma kwanza last year andũ aingĩ arũme aingĩ nĩ anini marenda kũhingwo vasectomy arũme anini magoka gwĩkwo vasectomy nĩ marĩkia mũndũ nĩ oka magĩte ciana ithatũ makauga niĩ rĩu mũtumia ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ nĩ gũkoretwo agĩkua ndĩrenda ningĩ acoke athiĩ atuĩke nĩwe ningĩ gũthĩnjwo agĩkwo TL kana twĩtaga BTL niĩ nĩ nderutĩra neni na rĩmwe wambũi akoria na nyina agetĩkĩra kwanza ithuĩ Afrika makoria no tondũ ndĩafectaga ũrũme wa mũthuri ũyũ no wega angĩenda nĩ arenda gũcontrol kũgĩa ciana koguo nĩyo ĩtagwo vasectomy reke tũkiume hau tondũ tũngĩarĩrĩria icio nĩ hakuhĩ gũtwarie ũtukũ mũgima na ciũria nĩ cianjirie gũka already cia family planning then kwĩna mĩthemba ĩno temporary nakuo tugaga nĩ kũrĩ long term methods na short term methods long term methods nĩ iria citeithagĩrĩria kahinda karaihu
na kwĩna short term iria ũkũnyua o mũthenya kana ũkũhũthĩra kahinda kanini na no mũhaka ũkorwo ũkĩhũthĩra hingo nĩgetha ĩhote gũgũteithia. Na tutanakinya hau nĩ kũrĩ natural family planning, onayo no mũthemba wa family planning. Okay? Tutanathiĩ short term methods. Koguo niĩ na andũ marĩgũka kũnjũria bangaga natural, short term, kĩndũ medium na long term, na no gũkwĩra ũhoro wacio tondũ nĩ kũrĩ natural family planning arĩa mahũthagĩra kalenda kana thikũ, ũkageria kũgirĩrĩria thikũ iria ũngĩnyita mwana. Ĩyo nĩ part ya natural family planning, nĩ mathomithagio. Then kwĩna short term ta kũhũthĩra pills. Okay? Cio no mwaka ũnyue o mũthenya. Na harĩ icio short term nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo patch, contraceptive patch. Andũ aingĩ matirĩ mamĩona. No nĩ twathire na mbere technology. Arafu kwĩna iria tarĩ short term na ti long term, ĩrĩa cindano ya mĩeri 3 ĩrĩa ĩtagwo depo, andũ nĩ mamĩũĩ mũno. Then kwĩna long term, ndũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũnjĩra rĩu mathaa nĩ mathire makwa ma kwaria, ĩrĩa ta koiro, ĩrĩa twĩtaga IUCD, ndũ no ĩhũthĩke nginya mĩaka 10 kana nini, kana na ĩrĩa ĩtagwo implant, ĩrĩa ya hormones. Ĩyo no ĩhũthĩke mĩaka 3 kana mĩaka 5. No icio nĩ long term. Na kwĩna ingĩ, no icio nĩcio mũno cihũthĩkaga. Njĩtĩkĩrie Dr. Jane twambie kũria ciũria tondũ ciũkĩte, na thĩinĩ wa kĩũria nĩndĩramenya no gũtũkũhota gũthiĩ tũkĩrũgaga nginya harĩ ũndũ ũngĩ kũringana na ũrĩa tũrĩtio. Number 1, Haya Wambo, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ age kuuna mweri ena cindano na nĩ wega? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ ikoragwo side effect nĩ ũrĩa cindano ĩrutaga wĩra, ndũ nĩ mũthemba wa progesterone. Progesterone nĩ inyihagia lining ĩgatuĩka nini mũno, gũgakorwo gũtirĩ na thakame ya kuuma. Ndikuga nĩ ũru na ti wega, tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra cindano gũteithia, ndũ nĩ mauraga mũno kana mena condition matangĩenda gũkorwo makiura ta adenomyosis. Koguo nĩ wega kĩũndũ. No harĩ mũndũ ũrenda gũcokerera, ti njega, cindano ti njega harĩ mũndũ ũrenda gũtiga kũgĩa mwana kahinda kanini. Ndĩmeraga no wĩikare mũno ũngĩhũthĩra cindano kahinda karaihu. Gũcoka fertility nĩ atĩ ũhote kũgĩa mwana rĩmwe nĩ ikaraga mũno, tondũ lining ĩyo ĩngĩgacoka wega na mwĩrĩ ũcoke wega, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna mũno na makaigua kĩeha. Koguo nĩ wega na nĩ ũru. Good. Family planning huwa inafanya mtu kufura tumbo? No ikorwo nĩ kũrĩ method cingĩtũma mũndũ aigue ta raiba kana bloat. Hormones nyingĩ nĩ citũmaga mũtumia bloat, mũno mũthemba wa progesterone. Hormone yothe ya mũthemba wa progesterone no ikorwo na bloating. Na bloating nĩ kaũndũ gathiaga na gagoka, kaiguaga wĩna gas. No kaingĩ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhũthĩra njĩra ĩno ya hormones, mwĩrĩ nĩ ũmenyeraga na bloating ĩyo ĩgathira. Koguo ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtiga kũhũthĩra method. No mĩthemba ĩno ya progesterone, na progesterone nĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kwendaga gũtwara hau no ngũkĩaria mũno na nĩtũrenda ciũria. Method iria cikoragwo na progesterone theri nĩ ĩno ya implant na cindano. Na ũgwati rĩmwe ũkoragwo na mĩthemba ĩno ya progesterone nĩ nginya kuongerera weight na water retention. Koguo nĩ kũrĩ andũ moigaga njĩra nĩ ndahingũkire rĩmwe ngĩneneha mũno, njiguaga magũrũ nĩ maimbaga nakĩ. Icio nĩ mũthemba wa progesterone. Koguo mũndũ angĩkorwo na gathĩna ta kau, mũndũ no athiĩ kũrĩ non-hormonal method ta koiro. Koiro ĩno ya copper, IUCD, nĩ ĩteithagia mũno nĩ kwaga gũkorwo na side effect ya hormones ya progesterone. Ciũria cio mũthĩ cia family planning ndio kana nĩtũkũrĩkia. Sasa Wambo, nilikuwa nauliza ama depo inaweza fanya mtu inaweza affect mtu kwa ovaries? Yes. Au ndinamenya ũrĩa ũria wega. Matumbe maybe. Nĩ hinya mũno depo irutaga wĩra harĩ cervix-inĩ na lining-inĩ. Mũno ndĩrutaga wĩra harĩ ovaries. No ũrie kĩũria kĩu wegega nĩgetha tũhote gũgĩcokia wega. Haya Wambo, show iko sawa but hamko YouTube. Please look on that twĩ thĩinĩ wa YouTube, na gũcoka gũririkania atĩ nĩtũcokete gũthiĩ thĩinĩ wa Facebook live, koguo ũrona hau ndũkariganĩrwo nĩgetha ukorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Haya Wambo, sasa hebu uliza daktari kama mtu akiwekwa coil, the one inserted in the cervix, anaweza kuwa pregnant bado akiwa na coil?
Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno. Yes. Coil ĩrutaga wĩra, copper ĩyo ĩrutaga wĩra na kũgirĩrĩria sperm ku implant. Kũrĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ agĩendana na coil. Coil twamĩkĩra, ririkana nĩ foreign body. Na uterus ĩno ndĩrenda gũkorwo na kĩndũ foreign. Koguo rĩmwe nĩ contractaga na coil ĩno ĩkagwa. Ndanekĩra mũndũ coil. Ona okĩte na mũrata wake, ngĩkĩra mũrata wake coil marehanĩte, andũ nĩ mathiaga date ya health check. Ngĩkĩra mũrata wake coil, na nĩ gũcokia ndacokagia. Yes. Ũyũ ũngĩ ngĩmwĩkĩra, rĩu ona ũrĩa ndamenyire nĩ atĩ mũrata wake okire kũrorwo, akĩnjĩra mbona rafiki yangu ilitoka after a week. No kũrĩ andũ uterus ĩtendaga gũkorwo na foreign body. Koguo tũcenjagia tũgekĩra coil ya mũthemba ĩngĩ nini tondũ nĩ etige kũigua ta harĩ na foreign body. Koguo coil ĩyo ĩngiuma, to rĩmwe nĩ yumaga na mũndũ amenye ndũgũkĩgĩa nda ũgĩciragia wĩna coil. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩgũikũrũka ĩgatiga hau igũrũ harĩ atarĩ na protected. Mũndũ akagĩa coil, akagĩa nda arĩ ona coil. Koguo tũngĩona ũguo nĩ tũtaga kũruta coil tũtegũthĩnia nda. Nĩ kũrĩ angĩ coil copper ĩkoragwo ĩthirĩte kana expired, nda ĩgoka ĩkenyitĩrĩra harness. Koguo nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩtũmaga. Nĩ ngwĩrĩrio ũrĩa atumia me ũyũ nĩ tũkwaragia nawe tũtarĩ studio, tũtarĩ tũrambĩrĩria show tũkĩharĩria. Na ta rĩu taigue mũtumia arauga atĩrĩrĩ, hayo mbona daktari, mimi ni Jane kutoka Embakasi ya Geso Jane. Mtu ako na fibroadenoma anafaa kutumia family planning gani? Fibroadenoma ndio nĩ kũrĩ ndika arauga ya horo wa breast, okay, kana arauga horo wa adenomyosis. Fibroadenoma. Reke niĩ njarie horo wa adenomyosis tondũ hau niho ngũhota kũmũtara wega. Okay. Adenomyosis ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa uterus. Nĩ tũĩ horo wa adenomyosis na mĩarĩrĩrie harĩa lining ya uterus ĩkoragwo yumĩte na nja. Njĩra njega mũno ya adenomyosis akorwo nĩ ũreka family planning nĩ icio cia progesterone. Ndũ nĩ cigiragĩrĩria, ntugire nĩ cinyihagia lining ĩyo. Koguo makoragwo nĩ maimprovaga mũno na njĩra ya implant, ona depo ĩyo tũkugaga atĩ no ĩkorwo na mathĩna, kana coil ya Mirena. Nĩ kũrĩ coil nĩ cia mĩthemba ĩrĩ. Koguo ti coil ciothe non-hormonal. Nĩ kũrĩ coil non-hormonal ĩtagwo copper coil, na nĩ kũrĩ coil ĩna hormone. Yes. Tũmĩtaga ũguo tondũ nĩyo yarĩ the brand, no ndikwenda kũmĩta ũguo rĩngĩ, nĩ kũrĩ generics ciokire. Ĩkoragwo tũmĩtaga levonorgestrel intrauterine system, LIU, okay, intrauterine IUS. Rĩtwa rĩu ũkauga ũgũthiĩ uge ndĩrenda coil ĩrĩa ĩna hormone, andũ mekũmenya nĩ ĩrĩkũ. Iyo nĩ ĩteithagia mũno kũgirĩrĩria adenomyosis gũthiĩ na mbere. Na nĩ thĩna mũnene. Rĩu hi, my question is, I just received my baby and we are almost 6 weeks and my husband just slept with me, na kuna dawa aliniletea nimeze, nao niko nayo. Nauliza, is it wrong? I'm a first time mom, please niambieni which is the best method naweza tumia nisipoteze maziwa ya mtoto. Kĩo nĩ kĩũria kĩega. Yes. Ngũhope method ĩrĩa arehete nĩ ya mũthemba wa progesterone, tondũ kaingĩ akorwo nĩ emergency pill ĩkoragwo ĩ mũthemba wa progesterone. Koguo no yage affect. No njĩra iria njega nĩ ciothe cia mũthemba wa progesterone. Nĩ kũrĩ pills cikoragwo na progesterone only, nĩcio ciothe tũciĩtaga breastfeeding pills. Nĩ kũrĩ depo ĩrĩa tũkugĩte cindano. Nĩ kũrĩ implant ĩrĩa ya mĩaka, nĩ kũrĩ implant ya mĩaka 5, nĩ kũrĩ ya mĩaka 3, na nĩ kũrĩ nĩkĩ kĩgĩgwĩte implant, cindano, na ona coil ya Mirena. Ona coil ya kawaida mũtumia ũyũ no ahũthĩre tondũ nĩ non-hormonal. Harĩa tũkoragwo tũkĩhũga hanini nĩ mũthemba wa estrogen, tondũ nĩ heciragio no inyihanyihie iria hanini. Tũrĩ kĩndũ gĩkĩrĩ kĩũru ta iria rĩnyihe ũrĩ na kana kanini. Koguo hau ĩrĩa akoragwo na cushion no mũthemba wa estrogen. He mũndũ ratwĩra, Wambo tumeni Kiswahili sana, kiasi napenda kipindi bata Makalenjin, thank you. No ngũririkane tũkorwo na kipindi gitu thĩinĩ wa Citizen TV gĩtagwo ũrĩa ndagĩtarĩ na gĩtũrehagĩra na gĩthweri, but asante kwa kukuwa Mkalenjin na bado unatutazama, tunashukuru tena sana. Wambo horo wanyu mwana ndagĩtarĩ Machira, niĩ na miaka 50 na nĩ ndĩroria nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũtũmĩra tondũ rĩrĩ ndirenda ciana ingĩ na ndirĩ mũkinyu menopause. Oye thaa ici rĩ ndĩranyua oro tũtawa
50 years ucio githe timurathime takinyete menopause. Mũrathime mũno. Yes. No akorwo na perimenopause na angĩkorwo na perimenopause nĩ tũkoragwo tũkarĩrĩria ũhoro wa menopausal symptoms tondũ nĩ ĩkoragwo ĩgĩthumbũra andũ. No perimenopause no akorwo akĩhũthĩra njĩra cingĩhota kũgirĩrĩria cia mũthemba wa HRT cingĩhota kũgirĩrĩria menopausal symptoms na kũgirĩrĩria nda. No kaingĩ andũ acio a mĩaka ĩyo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangĩkorwo namo ma risk ya clots na kĩ mũno twendaga non-hormonal methods. Koguo ndingĩmũtara no ndĩmwĩre ahũthĩre mũthemba wa either coil ĩtarĩ ya hormones kana ya hormones. Ciothe nĩ njega. Okay. Angiuga one no ndingĩmwĩra ĩyo no ahũthĩre ingĩ kũringana na ũrĩa kĩhana. Okay. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ family planning na tũrathiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku ndũgathiĩ hanene. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda-inĩ gaka ndĩracũthĩrĩria ciũria nginya thĩinĩ wa social media na twĩna Dr. Jane Machira fertility specialist na tũrathiĩ na mbere na kwaria nake ũhoro wa family planning. So mwarĩ wa Mwihaki arauria atĩrĩrĩ, please ask her, mbona mtu akitumia any family planning mtu huvimba miguu na sometimes hutoa uchafu inakaa grey na sio period. Family planning ile arauga to korwo nĩ cindano nĩ mũthemba wa hormone na mũthemba wa hormone nĩmwe nĩ cenjagia cycle nĩ kosaga irregular bleeding mũno ta mũthemba wa implant kana cindano. Koguo thakame ĩyo ndũĩ rathiĩ gĩikaraga no yonekete ĩrĩ brown. Yes. Discharge no ĩcenjie tondũ hormones ciothe nĩ cicenjagia mũthemba wa discharge. Tamo discharge ya ina mũndũ wa progesterone nĩ koragwo ĩ thick na whitish. Na mũndũ akĩhũthĩra mũno methods cia estrogen nĩ koragwo ĩrĩ njeke ta hingo ya ovulation. Koguo gũkũringana na ni contraceptive ĩrĩ kwarauga. Family planning ĩrĩ kwarauga. Okay, after delivery nataka implant ya 5 years na napewa mto hiyo June. Nafaa kudungwa lini? Ati after delivery agĩa mwana arenda gwĩkĩrwo implant ya mĩaka 5 na akaheo mwana June ati afatie gũthecwo rĩ? Wiki 3 baada ya kũgĩa mwana ndio twĩkĩraga method. Mwana athecagwo cindano ya mbere wiki 3 kwa hingo akĩheo mwana akĩheo cindano rĩ onake nĩrĩo kwendekere family planning. Okay. Naweza weka family planning gani nikiwa na mtoto mwenyewe nikiwa na mtoto yenye haita muaffect akibreastfeed? Mũthemba wa progesterone tukugĩte either pills cia progesterone cindano ya progesterone nĩyo koragwo kuo depo kana implant kana coil ya progesterone. Okay. My husband anakataa nitumie family planning. What should I do? Anasema ati inamaliza nguvu ya mwanaume. Ni kwaria. Na ni kuri method na ni wega kuga ni kuri method cinyihagia libido. Cikanyihia mutumia akaigua tatareda kiria maundu ma kihiko-ini. Koguo mundu na ti affectaga andu othe onwe ti maguta mothe mangituma mundu atonde. Koguo andu aingĩ ti othe ma affectagwo. Mundu angiona ni ara affectwo ekwenda cenjie method ekire non hormonal. Koguo muthuri ekwenda mathie na mutumia wake mathie magathikiririe murigitani wao. Okay, Wambo, sasa mimi niliacha dawa na niko na mwaka sijapata mimba, please help me. Ũkũringana akorwo nĩ cindano na nĩ amĩhũthĩrĩte kahinda karaihu no ĩkorwo nĩ ĩra contribute. No ti wega mũndũ ecirie nĩ gũtirĩ family planning ĩrehaga kwaga nda tondũ nayo nĩ ĩcokaga. Koguo mũndũ nĩ athiĩ ũrĩ gũikara mwaka ũmwe ũtekũgĩa nda na nĩ ũraonania na mũthuri waku ĩyo tũmĩtaga infertility. Koguo mũndũ ũcio kwenda athiĩ arorwo nĩ kĩndũ no gũkorwo nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Wambo, sasa niko na mtoto na nimeweka shindano ya miaka 5 inaweza affect mtoto? Asha. Okay. Shindano hiyo ni implant Mm-hmm. え Mm-hmm. え Mm-hmm. え Wambo, sasa niko na mtoto wa miezi 4 na sina maziwa nifanyeje? え Wambo, sasa niko na mtoto wa miezi 4 na sina maziwa nifanyeje? え Wambo, sasa niko na mtoto wa miezi 4 na sina maziwa nifanyeje?
ona kroki utigia family planning but it is well kiria ratuma ni kuri njira tofauti cia cirehaga ciongagirira iria ni kuri dawa angikorwo ithirite biũ na nĩ arenda icoke no aheo dawa tablets citumaga iria ricoke no ni kuri irio cia mĩthemba iria twĩtaga galactose ciongagirira iria na imwe nĩ indo ta oats indo ta ta ndengũngũ iria ciĩtaga legumes ciongagirira nĩ kũrĩ mĩthemba ya mboga yongagirira na nĩ kũrĩ herbs ciongagirira na herb ĩrĩa mũno ĩteithagia nĩ mũthemba wa fenugreek na nĩ kũrĩ indo pharmacy ũngĩthiĩ uge na nĩ makoragwo matukanĩtie indo ciothe makũhe ĩrĩ ta powder koguo ũcio no athiĩ agateithio pharmacy na no arĩ indo icio kwanza mũno na pumpkin seeds mbegũ cia marenge na njahi koguo angĩthiĩ arie na andũ arĩa thoko-inĩ no mamwĩre nĩkĩ mekũmũtukanĩria. Haya, wambaulize daktari, mimi natumia shindano ya miaka 3 lakini damu ya mwezi hukuja once per week. Je, is it normal? Implant ya mũthemba ya 3 years kana ya miaka 5 kana njĩra yothe ya progesterone ĩrehaga kura kũu ĩtagwo irregular bleeding. Yambaga ĩkora no yũre mwaka mũgima coka rĩrĩa yoka ndĩthiraga koguo mũndũ endaga athiĩ harĩ mũrigitani wake ona no thiĩ dispensary kaingĩ mũndũ aheagwo mũthemba wa pills kwamba kũrehe estrogen tondũ ũguo tugire nĩ nyihagia lining mũno ĩkambĩrĩria kura rĩrĩa ĩrenda koguo nĩ ũkwenda mũthemba wa estrogen mambĩte kũrora ndũrĩ na thĩna ũngĩ ndũrĩ no ũkorwo ũkiuga ũraura nĩ ũndũ wa method na wĩna gathĩna kangĩ nginya ga cervix mũrigitani ũcio arora ndũrĩ na thĩna ũngĩ egũkũhe njĩra ya estrogen kũgeria kũbalance hormones ici yakĩrega rĩ ũcenjie uge style ya njuĩrĩ to ĩmwe ũcenjie wĩke njĩra ĩngĩ. Aya, Wambo, hi, please advise me, niko na watoto 3 na sitaki kupata mtoto mwingine. Nimetumia pills, nikatumia depo, nikakuwa na excessive bleeding. Sasa naweza tumia nini na niko na katoto ka miezi 3? Please assist. Kwa nĩ kĩũria kĩega, hau niho ici twĩtaga long acting contraceptives ciũkaga na nĩ tugire nĩ mĩthemba mũno nĩ mũthemba wa coil. Ĩkorwo nĩ copper coil nayo nĩ njega tondũ ndĩkũrehe heavy bleeding na nĩ kũrĩ ũcio hũthĩrĩte depo koguo ũcio ndekwenda ĩkĩre implant mũno angĩcenjia no ĩkĩre mũthemba wa oyo na akorwo nĩ arĩkĩtie biũ o tuĩka nĩgetha mũndũ aĩre nĩ ekwenda gwĩka permanent no mwaka ambe akorwo ũrĩtie ciũria njiganu atĩ ndagakorwo nĩ agakorwo na regret na mũno tũtaraga andũ matakinyĩtie mĩaka 40 kaũndũ kau mecirie wega tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ ũkona mũndũ ena ciana 3 agĩthiĩ gũkinya mĩaka 38 na nĩ ahingire tubes aka nĩrenda mwana ũngĩ rĩu magoka fertility treatment koguo no agĩkorwo nĩ arĩkĩtie biũ nginya TL kile no maige kirathi kimwe na Helen wa Nyahururu rauga atiriri niko na katoi kadogo naweza tumia method gani ndio nisipate mimba mapema? Kadogo ni progesterone no mwana ũcio akinya 6 months gũtirĩ njĩra ũtangĩhũthĩra. Okay. Tondũ narikana mwana akinya 6 months bata gũkorwo ũkĩmũhe nginya ũcũrũ na marigũ na maũndũ mangĩ mega ta omena ũthĩite wega. Aya, hai niliekwa implant ya 3 years last month, now periods zinakuja zikiwa light na ziko more than a week. Is it normal? Okay, that is normal. Ako ni light ũcio no akene mũno tondũ tutiendaga heavy periods, no kiendaga heavy periods. Aya, sasa Wambo, mimi ni Ann kutoka Nyeri. Nilitoa shindano ya miaka 3 2025 mwezi wa 9 na bado sijashika ball, alafu periods zangu ziko na clots. Shida inaweza kuwa ni gani? Inaweza kuwa side effect labda elewi Kikuyu no ikorwo ni shida nayo ni side effect ya kiria ya kwa tugire no delay hanini no auga arutite miaka ĩrĩkũ? Arutite last year 2025. Tũrakĩmenya kana ni December 2025. No ikare a few months no ekwenda thiĩ check aende check angaliwe kama kuna shida nyingine. Inaweza kuwa ni shida nyingine na tunafikiria ni hii sindano. Okay. Aya, Wambo, I'm 30 years with 1 baby. Natumia non-hormonal coil but sijapata periods tangu nijifungue. My baby is 6 months. What could be the problem? There is no problem. Hagutina thina
tondu andu aingi period on average mundu urongithia andu aria aingi periods cokaga after 8 months no ni kuria amwe mathiaga nginya ni kuria twetaga outliers mundu no ikare nginya mwaka umwe na nuthu bata ni arongithia period tacokete koguo ndabatire gukorwo akimaka. Haya, niko na adenomyosis na niko na mtoto wa 5 months, naweza tumia nini? Muthemba wa progesterone tukugite either ni coil ya hormone kana ni implant, ciothe ni citeithagia muthemba wa progesterone. Aya, uginake kugamba mimi nilikuwa ninatumia ya 5 years ile tano ugana iliku nikatoa, lakini sasa kutoka hiyo siku sinanga haja ya mwanaume. Shida ni gani? Ni kukoragwo na implant ya 5 years na toga progesterone. Mithemba ya progesterone ni koragwo na thina wa kunyihia libido, no mathi makoneke kuri dawa cingiteithia, no iyo ikoragwo side effect na ni thiaga ithirite. Hai, mtu anafaa kutumia family planning akiwa na age gani? As long as mundu ni sexually active na dareda tondu tuhoe muno ndagakorwo ari wa miaka 15 no tondu turenda age mwana hingo iyo ri ekwenda huthire mundu wothe sexually active utarenda kugia mwana na huthire method. Okay. Mtu wa high blood pressure atumie family planning gani? Kuringana naye kana ina control, no iria itakoragwo na thina ona hanini ni non-hormonal coil iria ya copper coil. Okay. No ingi no cihuthike kuringana na mathina make ma tugaga mundu akahuthire, no kwiragwo ingikorwo iri well controlled ni kuri ingi ungihuthira, no ni athie onu tuonekane na mathina mangi. Aya, niliacha dawa mwaka na miezi 2 na sijapata mimba. Please help me, niko na stress. Mwaka na mieri 2 nigwatigirie dawa cia family na ndarera uhanda ringi. Na ni wega andu makauga ni family iriku marahuthira tondu agikorwo ni acindano no tuge eterere hanini kana atiko eterere athie aheo dawa ya ku boost ovulation tondu yo ndirimo ni affectaga gucoka na no ndininaga biu no muno kaida maita maria maingi nyonaga ni kindu kingi. Okay. Tondu ni mokaga magiciragia ni method iria mahuthirire magoka tugakorwo ona ringi ni muthuri wina thina kana ni kindu kingi, koguo mundu ucio ni athia wakinya mwaka umwe utare wanyita nda, please thiroro. Okay. Wambo sasa ukwaje? Niko salama. Uginake kwa Wambo sasa nimetumia pills for 3 years na huwa sinyeshi, na umwa na cramps na huwa haikuji. What is the problem? Ucio na gathina fiu ati fiu ena gathina kage ati koru no pills ofata gukorwo ukigia period no akorwo na gathina ari nako ungihuthira pills utegu take break ni gukorwo na ndungi bleed na ndanona thina ucio mundu athikagiriria mundu wa pharmacy akimwira akorwo ni iria cia 21 days ufatire kurugama kwa kunyua dawa 7 days ugacoka ugacokerera after 7 days ugathii uguo nigetha ikorwo icaiko ya 28 days. Ndanona andu matatigaga makaga ku bleed. Okay, Wambo sasa natumia shindano lakini off late nimekuwa nasikia uchungu huku nyuma kwa makalio. Shida inaweza kuwa nini? Could it be that family planning? Unlikely. Ni athie roro. Aende angaliwe. Inaweza kuwa ni shida nyingine, ni ngumu sana ikuwe niyo. Okay. Kamwira ndagika cithirere retrorio. Hi Wambo, I used the emergency pills twice and the 3 months injection once. I have always avoided unwanted intimacy because of the fear of the side effects of family planning methods. Then I found out 5 years ago I have fibroids, got pregnant twice and miscarried both at 5 months. Ginya how to have with Dr. Jane. Now I'm afraid of using any family planning methods or getting pregnant again. Could the fibroids prevent my carrying to term? Please help. Ucio uga ana corona pill. Ana corona pills, emergency pills. Na gacoka kahuthira shindano ya mieri 3 rita rimwe. Effect yo ni yathirire, ti ya mureheire fibroids. Ni atige gwitigira. Akigia fibroids agicoka akigia tumor. Yes. Ucio ena preterm labor. Ni hinya muno ikorwo ni fibroids ciki no akorwo cervix yake ina thina. Kwihoka ni athiete akono ni specialist.
no nĩ wega angĩkorwo fibroids ciĩho na ciĩ thĩinĩ wa uterus no cirutwo na no athondekwo na njĩra ingĩ. Nĩ kũrĩ progesterone ĩheanagwo ya kũgirĩrĩria preterm labour, nĩ kũrĩ kuoha cervix. Please nĩ athiĩ onwo nĩ specialist na aga gũteithĩka otie referral ya kuona level ĩyo ĩngĩ kana gũthiĩ kwĩ mũndũ specific nĩgetha ahote kũbuatĩrĩrwo. It's very unfortunate. Na no athondekeke. Wambui wa Njororoko itikira ucokere kiuria giaku wega tondu wakiuria tiriri Wambu, sasa mimi nasema niko pregnant na hakuna period haikuji na hakuna any kitu tunatumia. Mimi ni Wambu ito ucokera kiuria kiu wega ndina kinyita nigetha hote ronani kufafanuira ndagitari wagituma twakere watwori ndagitari twairwa no gutukota gucokeria wega. So ni wega mukageria gutuma ciuria very straightforward nigetha tukahuthaniria wira. Hai Wambu, mimi nikipata mtoto period zangu huwa zinarudi after 3 months. Is it normal? Last month nilipoteza mtoto wangu wa 5 months. Is it dangerous kupata mimba saa hii? Pole sana ni loss ya mwana. The care spacing ĩrĩa ĩkoragwo ideal ni mũndũ aikare miaka 2 kuma mwana ũmwe nginya ũngĩ. No haha hatirĩ na mwana na already nĩ ikarĩte 5 months. Irima rĩu kana kĩeha kĩu rĩmwe kĩrĩa gĩcokagio na kũgĩa mwana ũngĩ, ndingiuga nĩ wega agĩe mwana ũngĩ na ti dangerous, especially agĩkorwo ndekĩtwo CS. No nĩ wega acoke angĩkorwo ndarĩ na thĩna ũngĩ rĩ agerie kũgĩa mwana ũrĩa. Mũndũ rauga mimi nikashi shida yangu ni tangu nitoe balls sijaipata ingine, shida inaweza kuwa nini? No akorwo nĩ uterus, no ikorwo nĩ yagĩire gathĩna, no ikorwo nĩ yagĩire maita tũtaga scarring kana adhesions kana tube cikiblock. Maita maingĩ kũruta ball ikorwo ũgĩe infection no irehe thĩna ũcio. Na no ikorwo nĩ thĩna ũngĩ utakonainie na maũndũ macio, no tondũ nĩ aririkanaga nĩ arutire ageciria nĩ gathĩna kau nĩ athiĩ athimwo maũndũ mothe. Okay, ngatho gĩcunjĩ gĩa gatatũ wona twarĩkie gũthomerwo matumo ma mohoro nĩguo tũgũkorwo tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya. Tugicokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ciũria ciaku tũracinyita nginya kuma avenues itiganĩte nginya thĩinĩ wa social media, kuma kũrĩ page ya Ũria Ndagĩtarĩ, na nĩ ngatho thiĩ na mbere na kũ-like page ĩyo na kũmĩ-follow nĩgetha kuona maũndũ maingĩ megemainie na tabarĩra. Salma Kaduts aroria atĩrĩrĩ, hi Wambu na Dr. Jane, nimekuwa nikipata periods after 3 days inakuja, alafu ikikuja inakaa more than 5 days. What could be the problem? Natumia Jadel for now. I feel so uncomfortable and sometimes very weak. Hau no ikorwo nĩ side effect ya method ĩyo na ti andũ othe ma affect ako. Rĩmwe nĩ ikoragwo ĩrutĩte wĩra mũno, lining ĩgatuĩka thin. Athiĩ harĩ ndagĩtarĩ arorwo kana nĩ thĩna ũcio, no aheo njĩra ya estrogen ta pills na aheo ndawa ya kuongerera thakame, na angĩkorwo ndĩrahota kũruta wĩra no acenjie tondũ ti andũ othe mangĩhũthĩra njĩra ciothe. Okay. Aya, Susan wa Murisho thĩinĩ wa page ya Mũtura koria atĩrĩrĩ, Wambu, sasa mtu akiwa na TL anaweza kushika mimba na usalimie doc sana? Ndagĩthĩka. Mũndũ angĩkorwo na TL rĩmwe nĩ ĩrivacaga. Kwanakorwo na kũndũ instances andũ mũndũ agatinio tubes na cigahota kũnyitana na cigacoka. Kana mũndũ ekwo TL akorwo nĩ kũrĩ makosa kidogo ilifanyika, akorwo na tũmahĩtia tũnini, akorwo ti tube yatinirio nĩ kĩndũ, nĩ nyamũ ingĩ twĩtaga round ligament, koguo hau mũndũ no akũnyite nda. No mũno mũno ĩkoragwo gũcokana gwa tube ĩyo ĩkahona na mũndũ akagĩa nda. Aya, rĩu hena mũndũ ũratwĩra is natural family planning the best method for men? Etagwo Bernard. Natural family planning ni method, ni kuri methods iria arume mangĩhota gũteithia, nĩyo ni one of them, tondu nĩo mekũ abstain na nĩ megũteithia abstinence rĩrĩa fertile days cirĩ kuo. Of course ni kuri other methods arume mangĩhota gũkorwo makĩparticipate in, ta barrier methods, arutinarĩrĩria ũhoro wa condoms na maũndũ ta macio.
kana vasectomy yako na nĩ arakĩenda. Aya, hai Wambo, naitwa Wambo. Okay, ni mseke. Na nilipoteza mtoto wangu before ni mzae, alafu nikaonana na bwanangu after 2 months, then after 1 day nikaanza kubleed. Is that normal? After no koro inaweza kuwa no ikoro ni period ya shoka tiwe no tiuru hatina thina wa kuonana na muthuri uluzite mwana na utesori muno ndo what happened na he ugiuma moyo guturagetire Dr. Jane kana ati after ari kia guciara mwanare muthuri wake koretwo kionana nake akaigwa ruo so ekuragia, is it because of kuzama kuna side effect ingine? No agikorwo ni kuri andu makigea mwana magiaga cut kana makagea tear na rimwe ni ikoragwo na a bit of scar iyo no ikorwo ikirehe thina no ni kaundu ekwenda roro oneke kana na gathina kangi no akorwo ndahonire wega. Okay. Aya, hena mudorori atire, my name is Caroline, kona blocked tube. Apart from operation kuna dawa ninaweza kunywa? Unfortunately blocked tube itire dawa koguo ni ithothiĩ kuri maundu matatu mangĩkwo iria njega biũ nĩ gũthiĩ IVF tondu nĩyo ina success rate higher. Kwĩna surgery ya ku unblock tubes na thikũ ici nĩ kũrĩ cannulation irekwo nĩ andũ interventional radiology ĩngĩmateithia. No icio ingĩ ciothe itirĩ na success rate high ta IVF, na IVF onayo ti 100%. Koguo nĩ wega mũndũ akimenya nĩ ĩrĩkũ njega nake. Na kiuria gĩkĩ bado ena kĩgira hanana na kiu Dr. Jane. Hai Wambo, naitwa okay fine. Oya rori atiriri, after hĩndĩ ciothe ndonana na mũthuri wakwa rĩ ngakorwo ngaigua ruo na hii taringi ngoretwo ngĩhũthĩra cindano na still ngaigua sina iyo hamu, so is it me or is it the problem from my man? Cindano no ikorwo nĩ ĩra contribute hanini hau tondu harĩ method iria cikoragwo cirĩ na side effect nene muno ya progesterone tondu progesterone uria ikaga ni causaga dryness igatuma libido okay one cause vaginal dryness na mundu no aigue ruo na nĩ nyihagia libido. Ndingĩmũ advice acenjie method iyo tondu nĩ kũrĩ method ingĩ angĩhũthĩra. Okay. Aya, hena mudroga atiriri, I'm over 60 years but I have not reached menopause. I receive my periods regularly. Is there any problem? No. Shena mo abwitira ciria nĩ munyaka ndarona mutumia ta ucio okaga arenda menopause tondu onake nĩ akinogire ndarenda kũgĩa mwana ari na ucio ari na 65 ndari athia gukinya 65 koguo ni very late kiria ni maragĩa menopause macereirwo no hatina thina akorwo na gathina kangĩ we athie check up ciake o mwaka kumenya ndari na gathina kangĩ no I enjoy the journey. She's lucky. Okay. Bobo, mimi hutumia family planning ya 3 months but niko na almost a year without seeing my periods. What could be the problem? Ni effect ya shindano yo na ni expected. Yo tiga thina. Aya, hai Wambo, can implant cause pain in the breast? Hormone method cia hormones no she cause thĩinĩ wa no she cause breast pain. Kwa mũndũ ta ũcio ekwenda agerie method itarĩ ya hormones ta non-hormonal coil. Wambo, sasa akimi nilitumia P2 mara 2 tu kwanza miezi 2 but from that day sijapata periods zangu but having greenish discharge. Emergency pill nishirehaga no nishikosaga cycle abnormalities gacenjia hanini ndanatwĩra ni how long ako ni mweri ũmwe no eterere. Greenish discharge ni athia thondekwo tondu no ikorwo nginya ni muthemba wa infection. Ucio ni athia ne ndagĩtarĩ amenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Aya, he mudroga atiri, should I bleed after missing periods for 3 months and it's not stopping? I'm Grace, 47 years, neriko eterera tushokanire na giki Dr. Jane Machira. Hi Wambo, I'm Tabi from Gong. My girl is 1.5 years na natumia shindano ya 5 years but sijaipata period since nipate mtoi. Is it normal? Niturona shirishi shishokerete muno sherire mudo arahuthagira family planning then period tijoku and all that. Hena ndiamenya ogishirwa nicio nyingi umuthi. Iyo niyo kosaga a lot of kiria mashuria nyingi. Mũndũ akĩhũthĩra njĩra ya progesterone period ku delay ni kawaida no ikorwo ni kawaida no
no nyite gucokeria ucio wa kana kau ka 1.5 years no akorwo ti thina uyo wa miaka 47 higo nä ukoragwo na perimenopausal transition no akorwo na thina ungi ucio nä ekwenda arorwo. Yes, no ikorwo nä method iyo no nä ekwenda arorwo, na nä kä tũtendaga andå acio marĩ in that transition makĩhũthĩra njĩra ta icio cia depo cia cindano ndo nä kũrehe confusion. Icio nä athia one ndagĩtarĩ. Kĩũria kĩa mũico na gũtungatikia family planning aratura but Wambo please nijibu ino swali. Wambo, I've been battling infertility for the past 3 years. My gynecologist suggested nifanye HSG. They found out that I had bilateral tubal blockage. I got referred to KNH for laparoscopy surgery. My surgeon told me that I have genital tuberculosis nodules in my tubes and intestines. So he suggested nianze dawa for 6 months. My question is, what are my chances of the medication working? The chances ya medication kuruta wira. Yes. No iteithie, but genital tuberculosis ya muthemba ũrĩkũ iyo nĩ more important tondu ndukwenda gukorwo na TB. TB can be a life threatening disease. Koguo nĩ anyue dawa na confirm. After that no ateithĩke maũndũ mangĩ. Ũru wayo nĩ ĩkosaga scarring no mwaka akorwo na faith yambe arĩkanie na njane ya tuberculosis acoke athiĩ ĩngĩ. Hi Wambo, nimekuwa na pulmonary embolism. Which is the best family planning to use? Definitely non-hormonal. Ucio nĩ wa non-hormonal coil kana TL kana kĩndũ ta kĩu. Ako nĩ arĩkĩtie kũgĩa ciana. Okay. Hena mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, wakati wa kunyesha huwa nasikia uchungu tena sana hata saa zingine kutapika. I'm 18. So nimo 18 years kũgĩa ruo hingo ya period tũmĩtaga dysmenorrhea, na no ĩkorwo nĩ ndĩrĩ na thĩna ũngĩ twĩtaga primary dysmenorrhea, kana no ikorwo ena gathina kangĩ ta endometriosis kana kaũndũ ta kau nĩ arorwo. Okay, but ni common gukorwo na pain na gutahika hena thina na hatarĩ na thina. Wambo sasa anatumia family planning ya 5 years but na experience white discharge and it is itchy. What is the problem? There might be white discharge with the progesterone method can be normal. Not to do any itchiness, it could be a yeast infection. Wega thiaroro athimo. Please do not dogathiuga ti Dr. Mashira ugane yeast wabirie kugura dawa yothimo. Abe athimo. Agathi kugajirwo ni ndagĩtarĩ wa Inoro. Inoro diagnosed me. By then nĩ wega tondu ukuraga andu hitarĩngĩ mũndũ arathie maũndũ mangĩ gacoka gathukia rĩtwa which is not really good. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ twanarehe marigitari haha nĩ twambaga kũmathuthuria nĩgetha tũtigĩrĩre warigitwo nĩ ndagĩtarĩ mwega na ũkinyanĩrĩte na ũhĩtũkĩtio na kahĩtũkĩrio license nĩ kĩama kĩa marigitari a Kenya. So daktari, how about safe days? Is it a method family planning? Yes, natural family planning method. Tondu ukwenda umenye ni muthenya rĩkũ. The safe days more which days you are at risk. Okay? Kana safe days. Uhote ku avoid intercourse kana hũthĩre method ĩngĩ. Koguo it is a good method. It can be applied. No nĩ high failure rate. No nĩ njega acceptable ni religion imwe nĩ mahũthagĩra ĩyo. Ta Catholics, that is what is recommended. And it works for many. Arĩa mathomithĩtio wega nĩ mahotaga kũmĩhũthĩra wega. Ona korodi ũyũ nĩ ndĩreciria nĩ Gen Z arori atĩrĩrĩ naitwa kama is withdrawal method a good method for family planning? Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ young. No, it is one of the natural family planning methods. Nearly high failure rate. Nĩ kũrĩ andũ mamĩhũthĩrĩte for a long time na makahota go space. So but it requires a lot of discipline. But no nayo kufail ni high. Aya, hai Wambo, salimia Dr. Jane. Swali langu niko na shindano ya 5 years na sina feeling shida ni gani. But then nitũrona kĩũria gĩkĩ mũno. Andũ maratumĩra family planning matirĩ na haja kana hamu ya mũthuri. The second question da notice nĩ andũ kũhũthĩra depo nĩ mara bleed kana hihi karege andũ kũria iria nĩ rĩkũra. Kĩũria kĩngĩ ndĩrona haha gĩkĩyumĩria mũno nĩ ũhoro wa rĩrĩ hihi tarĩngĩ mũndũ kuonana na mũthuri wake akaigua ruo. So all these is it related na family planning? Ĩyo nĩ side effects. It can be a side effect ya mĩthemba ya progesterone. Na nĩ njugire mũno depo tondu ikoragwo na high dose ya progesterone.
tugaga tutikwenda andũ nĩ kũrĩ arĩa mateithĩkaga ndanona andũ mahũthĩrĩte matingĩcenjia tonio ĩmateithagia biũ na matikorwo na side effect no we ũngĩona nĩ rakũrehera thĩna ũcio tondũ nĩ expected no ta ũrĩa nĩ kũrĩ andũ mangĩhũthĩra ndawa ya ruo nĩ maruturagwo nĩ nda mekwenda mateithie andũ a kũhũthĩra mũthemba ũcio wa tuge brufen mathiĩ kũrĩ panado cenjia method ĩyo ũtige kũhũthĩra yo tondũ nĩyo ĩrakũrehera thĩna na mathĩna ma progesterone tũkuga rĩngĩ nĩ kosaga lack of feelings andũ marauga low libido nĩ kosaga abnormal bleeding pattern ĩgathũka na nĩ kosaga vaginal dryness andũ makaigua ruo makionana na mũthuri koguo angĩkorwo wĩ nacio cenjia method ĩyo caria ĩrĩa ĩrakũbaa na he mũndũ ũratũria what is the meaning of bilateral blockage? Bilateral blockage nĩ kuga tondũ fallopian tubes cikoragwo ciĩ igĩrĩ bilateral nĩ kuga mĩena yerĩ tondũ mũndũ no block mwena ũmwe koguo ũngĩkorwo ũblockete mĩena yerĩ chance ya kũgĩa nda is very low almost zero koguo ũkwenda ũthondekwo na njĩra either one block kana wĩke IVF. Mama KJZ akauga atĩrĩrĩ kũgerera page ũrĩa ndagĩtarĩ Wambo nimetry ku conceive for 7 months now nilikuwa natumia implant ya Jadel nimekuwa nimekunywa after Clomid and Letrozole and not yet conceived, what can I do? No nyende kũmenya kana period yake nĩ cokete tondũ angĩkorwo ndĩcokete hau nĩ ũramenya nĩ lack of ovulation so ekwenda no ũkorwo na maybe some doses cingĩteithia na no wega tugire ti wega wona kĩndũ gĩothe kĩrahĩtũka mũtitũ-inĩ ũkauga nĩ mũrũthi no akorwo nĩ mbĩa thiĩ ũrorwo kana kwĩna gathĩna kangĩ tondũ no ũkorwo ũreciria nĩ method na kwĩna gathĩna kangĩ kagĩire. Kia mwisho tugucokia gĩa Cecil Sense akoria Wambo salimia doc sana mimi nimetumia implant ya Jadel niko na my 5th year just ask if nikitolewa naweza weka ingine immediately ama lazima ni shift kwa another method of family planning. Recommended nĩ atĩ mũthenya ũcio rarutwo wĩkĩrwo o mũthenya ũcio angĩkorwo ndĩrakũrehera side effects ikara nayo no ukene nayo to nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na side effect ya ginya Jadel ĩyo. Mbugua Njagenya Hururu aroria atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩra mũtumia waku ĩkĩre koiro Mbugua Mũnga kana kuma Nyahururu ikwĩta atĩ nĩ wega kwĩra mũtumia thiĩ wĩkĩre koiro tũgĩre atumia matikeragwo mũkaria mũkaiguana koiro ti njũru nĩyo method ĩrĩa ĩhũthagĩrwo mũno thino na ndĩrĩ side effects tiwa ũmwarĩrie wega ũmwĩre mwenda wakwa gũcia nĩ ndĩrona njĩra ĩno no ĩteithie. Aya andũ aingĩ mũno makĩria nĩ ndona ciũria cia infertility nyingĩ mũno na mũkahika mũgaciarĩrwo kũgĩa ciana angĩ mũkaheo mathĩna matiganĩte ica ikuhĩ nĩ tũgũkũrehera tabarĩra tũgũkorwo tũgĩgũthondekera ya assisted reproductive technology nĩgetha mũhote kũmenya ũrĩa mũngĩteithĩka so tũgũtigĩra hau tũtinatiga tondũ kĩũria gĩaku nĩ gĩathira aca twatiga nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira thaa ĩmwe yakinya mahinda ma kũigua mohoro na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Dr. Jane tũrikanie kũrĩa tũngĩũkora. No ngoragwo ngoroba ĩtagwo 40 Suits hakuhĩ na Kenyatta ngoroba ya mũgwanja ofici itũ ĩtagwo Gainakea. Ngatho cia mwanya mwĩroreri tũgĩgũtiga nĩ tũkwenda kũhe ũmwe witũ pole wĩtagwo Festus Lango ũkarogwo gũkũ gwitũ kwa mathako mũno Inoro TV na Inoro FM na nĩ tondũ wa gũkorwo atigĩtwo nĩ mami wao so Festus Lango hamwe na family yanyu nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu poleni sana na Ngai amũhe thayũ hamwe na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa wao. Ithuĩ tũgũtigĩra hau ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nĩ ngũririkanagia ũtonga ũndũ ũngĩgũrĩka wĩna gũgacokeria Ngai ngatho niĩ njĩtagwo Mbui wa Mũturi na bado thĩinĩ wa Inoro FM no tũkoragwo na tabarĩra ici cia ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcinĩ orona nginyagia hwainĩ na mathaa mothe nĩgetha ũgakorwo ũteithĩkĩte na njĩra ciothe. Bye bye, God bless you. Bye bye.